Wewe nipige picha haina shida. Utaona tusi yote. Ino niyo video ira icungiriirie ndereti hiyo ya Kenya nenda-ini cia ukinyaniria wa kiriu ya uregenyoku wa ndereva umwe wa ngari ya ukui wa muingi. Sitagaramia Mukwa uyu wa video ya second 23 wonanitie kuna uregenyoku wa ndereva Owino kuri ahuthiri angi a barabara akihuthira githuri kwiyambararia na kwaga gitio. Pasua. Sitagaramia Thutha wa guthukangia dirisha ya ngari yene, ndereva Owino arathi atakwenda gwiciria mara mangi mukora thutha-ini kana kiria mwene ngari iria arathukiria agwika. Gicanjama giki kiratuika kirahanikire barabara-ini ya kuma Kahawa West guthie nginya itura-ini ria Marurui guku mucii wa Nairobi. Tuoria borithi Kahawa West matuteithiririe na thigari kugeria kunyita ndereva ucio na nigetha oerwo ikinya riria riagirire. Acoka kuma hau tutinahota kumunyitukia, twathie nginya Thika kuhuthira fleet management ni tuguthia tugiturakaga ngari uria arathi. Rira tuonire igira Thika twahoya thigari cia Thika na niko tuhotire kumunyita na riu moko-ini ma borithi Thika police station. Kuringana na urugamiriri wa sako ya matatu ya Matara, ndereva Frederick Otieno akoretwo agitwarithia ngari ino kwa ihinda ria miaka 5. Nikuroneka hena madam fulani uria marakorirwo makihingicana kana arakorirwo akihitirio ni ndereva umwe witu. Nituroria kungihoteka no twende kunyitana nake nigetha tuone damage uria arahanaga. Nitukumithitie giko giki gikitwo ni ndereva uyu na no tukorwo tukihoya ihoya o riothe tutigakorwo tugikwo punishment ya matereva mau mangi tondu ndereva uyu ni tutikire action immediately twaigua uhoro ucio no hoye musaba wa uhoro ucio. OCPD wa Kasarani augite Otieno agakinywo igoti-ini Jumatatu kuria agathitangirwo mahitia matiganite ma kwaga gitio barabara-ini na guthukangia ngari yene. Ndingimenya niki gitumite akorwo agiko ta kiu tondu matereva maitu hamwe na conductors nitugeragia kumathomithia na kumuonereria uria mabatie gukorwo makihandu maundu matiganite barabara-ini na kwinyihia sako iria ngari ciacio cianyitikana na mahitia barabara-ini ikinyagio mbere ya ruhonge rwa gutigirira kuri na umenyereri barabara-ini NTSA na sako ya Matara yahota kurutirwo watho o ta uyu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina.